we Ngai wakwa nowe ndĩrirĩirie ngoro ĩno yakwa nĩkũnyoteire nĩngwĩrirĩirie gĩũka ũingĩrie na nĩndĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe wĩ Ngai mwega wĩ mwagĩrĩru gĩtũmi gĩakwa nowe ũkĩũĩ kĩnyite guoko Ngai ũndongorie arĩa wananyita matigagwo. Amen. Hiyo ni special dedication ya Pastor Ben. Nĩwĩjigua ũkĩng'ung'ua rwĩmbo rũu. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai witũ nĩ mũthingu, nĩ mwĩhokeku, nĩ muuma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Ngũragia atĩrĩrĩ, no ngĩoya guoko na igũrũ angararie anjĩre kana ũcio ti ũhoro wa ma. Thiĩ channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na no gũgũthaitha tu na gũkwĩhoya twĩnyihĩtie mũno ũtũshare ũtũsubscribe twandĩkĩre thamaji na Ngai witũ nĩ egũkũrathima ona tũhihinyĩre ngengere ĩyo ya notification bell. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtumia mũrata wakwa nĩ mũtungatĩri aheanaga ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani Jesũ na nĩ tondũ wawe ũkoretwo ũkĩũria kana no oke rĩngĩ nĩokire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndutĩte wĩra mũnene mũno wa kũmũhũrĩra thimũ nĩgetha oke tondũ nĩ akoretwo ena maũtungata mahakwa harĩa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ na Ngai witũ akũrathime. Amen. Ngai witũ akũrathime mũno. Amina. No njage kĩndũ ingĩkũhe no niĩ nĩ njũĩ Ngai no akũrathime tondũ no gĩtĩo. Amen. Nĩ njũĩ mũndũ busy wĩna kũrĩa ũtungataga watiga andũ kanitha-inĩ nĩgetha ũke tũheane ciugo cia ndagĩka cigana ũna ũcoke. Amen. Ngai akũrathime. Thank you. Na ciugo icio ndaciaria ciumĩte ngoro. Amen. Ngai witũ akũrathime. Thank you. Ũndũ ũgeithia andũ aya ũkĩmaririkanie aya nĩ acirika aku no korwo hihi nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkuona ũmũthĩ na nĩ wega mũkĩmenyane nake. Sure. Karibu sana. Asante sana. Yes. Buze. Yes. Nĩndagũca Ngai. Yes. Nĩ kũnjokia o haha. Nĩguo. Ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ kana wa mũri ũrĩa twamũrirwo rĩ. Nĩguo. Twerirwo nĩ Ngai wa imera ciothe. Yes. Na koguo ona korwo ũngĩkorwo ũtarĩ mũtungatĩri njĩtwo ndĩ mũtungatĩri kwĩ mũndũ mũrwaru na niĩ ndĩ mũrwaru ndiagĩrĩirwo kũrora ũrwaru wakwa ũrĩa ndĩraigua mwĩrĩ ndiagĩrĩirwo kũhanyũka nyambe njarĩrie ũrĩa mũrwaru. Koguo ndĩreciria ũguo ũtungata ũrĩa tũhetwo ti wa imera imwe na imwe nĩ wa imera ciothe. Ti season. Ithuĩ tugaga in and out of season nĩ tũrĩtungatagĩra Ngai na ti kwĩgeta kana kĩ nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Koguo ngagatha Ngai kuma twĩriganĩte na no ndĩragĩtungata Ngai na njĩra mwanya mwanya na ngamwĩra Mwathani andeithie thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Koguo Ngai wa mwarathime mĩtambo ĩno amĩke wega hamwe na andũ arĩa matwĩroragĩra. Ngai thiĩ na mbere kũmatungata thiĩ na mbere kũmaihũria na roho wake mũtheru na ciugo iria twaragia matikonage taro o gĩbindi kĩa tu just kĩbindi tu ipite tu mamenyage ũũ nĩ mwako tũmakaga thĩinĩ wa roho wa Ngai. Koguo manyitage ũndũ ũyũ atĩ nĩ kanitha wao ũyũ rĩrĩa mũndũ ona mũhunjia aikarĩte haha akamenyaga nĩ kanitha wakwa rĩu nĩ ndungata ĩrandungatĩra na maguta marĩa mũndũ atatĩĩte matimũrutagĩra wĩra. Koguo no nginya andũ a Ngai tũkĩe maguta ma Ngai na nĩguo matũrutĩre wĩra na koguo Ngai wa mwaya tũrathimanĩria hamwe. Amen. Amen. Karibu sana. Asante. Na wathakara mũno ũmũthĩ. Thengiũ kwĩ Ngai. Wĩna riri wa Ngai. Asante kwa Yesu. Na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa ũguo woka na mũini wa rũmbo-inĩ akiuga atĩrĩrĩ cihũraga njũĩ arĩ imeho. Nĩguo. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩtĩkĩra metha ĩno ĩkorwo haha na niĩ ngorwo haha nawe ũkorwo hau atũime ciugo tũngĩra andũ aya na Ngai nĩ angenagia mũno tondũ nĩ arĩ andũ aku arĩa magũthikagĩrĩria na nĩ arĩ andũ aitũ arĩa tũhete matũthikagĩrĩria na Ngai ndangĩtĩkĩra kiugo gĩake kiume kanua-inĩ ka ndungata yake tũ. Ũguo feel free, feel at home na niĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ ũmũthĩ watũrehera kĩ
Hĩndĩ ĩngĩ twaririe ũhoro wa matua marĩa mũndũ atuaga no mamũrehere wega kana mamũrehere ũru na tũgĩkinyia ũhoro ũcio hau na mũndũ ũkwenda gũbuata kĩhunjio kĩu egũka mĩtambo-inĩ ĩno na nĩegũgĩkora tondũ kĩrĩ o hau. Ũmũthĩ ndoka kuuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ kana Mwathani arenda ihinda rĩrĩa mambie kwĩmenya ihinda rĩrĩa Ngai witũ amahete na hinya ũrĩa mahetwo nĩ Ngai nĩguo mahote kweheria gĩconoko kĩrĩa gĩkoragwo kĩ kwanyu kĩ matũũra-inĩ gĩ bũrũri-inĩ. Koguo rĩ na ngwenda tuone ũhoro mũnini mũno Buzi ũrĩa Mwathani witũ ahe na ngaiguithĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũhoro he mũndũ kũigua ahote gũtaũkwo na ahote kũmenya kana nĩwe wamũrĩtwo eherie gĩconoko thĩinĩ wa kwao either. Nĩwona? Koguo mũndũ kwanza especially ihinda rĩrĩ tũrathiĩ ku approach a new year kana rĩu twĩ mwaka-inĩ mwerũ nĩ kuga atĩ kwĩ mũndũ ngwenda rĩu atige gũcoka kugaga nĩ ng'ania, rĩu nĩwe wamũrĩtwo athiĩ eherie gĩconoko thĩinĩ wa nyũmba yao. Amen. Kana itũra rĩo na ngiuga ũguo Buzi nĩ ngwenda ũthomere thĩinĩ wa Nehemia 2 mwari wa 17 na 18 tuigue wĩra ũrĩa warutĩkire na andũ maigua ũhoro wa Nehemia. Nehemia nĩ tũĩ nĩ kweheria eheririe mbara yarĩ nene mũno ona gĩconoko kĩarĩ Jerusalem nginya agĩtigĩra nĩ ahanda nawe gũtirĩ ũndũ ũngĩ kwenda we nĩwe mwamũre we nĩwe mũthure we nĩwe mũrathime we nĩwe ũhetwo hinya na wathani wa gũtuĩka Buzi atĩ thĩinĩ wa mbarĩ ya Kambũri kwĩ mũndũ wonaga na kaĩ haha nĩ ngwĩka ũũ manyita njerie gĩconoko na kĩu nĩkĩo ndĩrenda tũhunjie. Ũkũthomera mũhari wa 17 Nehemia 2 mwari wa 17 ũrĩa Nehemia arĩirie andũ arĩa arĩ nao a Jerusalem na akĩmonithia gĩtũmi gĩatuĩke ũndũ ũyũ. Kwĩ andũ matarĩ family gathering ona matua ũrĩa megũtua mũthĩ-rĩ maninaga ningĩ mĩaka ĩngĩ ningĩ makonana rĩngĩ magakora gũtirĩ ũndũ mekaga. Njuka nĩ ũrĩ wona kĩũndũ ta kĩu mwaka wa mbere ũgathira mwacemanirie hihi na andũ anyu mũgecira na kwarĩ rĩngĩ mathiko mathira gwĩtuĩka andũ macemani. Very true. Nĩ ũraria ma na nĩ kũrĩ ona angĩ ona matacemanagia mũgecira mũkĩrana atĩrĩrĩ na nĩ tũgũcokereria tuge an example nyũmba ya maitũ nĩ tũgũcokereria rũthingo rũrũ rwitũ tũgwĩkĩra fence gwitũ na nĩ tũgũcoka kũnyita nĩ tũrĩrutaga kĩna yani wĩra wanyu no kwaria tu no mũtiĩkaga no gũtihingaga na nĩguo gũtũraga na nĩ kuona tiroho mwega tondũ no ũtũrie andũ na kĩnyamarĩko kĩingĩ mũno tiroho mwega tondũ nginya onawe nĩ mũndũ ũrĩa waheo kĩoneki kĩu nĩ agiĩkaga mũno na nĩ anogaga nĩ wanyita tondũ we wiki nĩwe wa tondũ we wika na rĩu ũhoro ũyũ rĩ nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ wa families nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ wa makanitha nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ wa bũrũri ihiko-inĩ ona wĩ mĩciĩ-inĩ toguo ndĩrĩiga wĩ mĩciĩ-inĩ mũthuri na mũtumia. Koguo rĩ tũkuota atĩa gũtua matua ma kweheria gĩconoko thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Amen. Noguo nĩguo ndĩrenda Buzi twarie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Koguo rĩ Mwathani atũthamakĩre na tũhe ũguũrio wake na tũhe maguta make tũkĩarĩrie kiugo gĩkĩ na othe ũgũthikĩrĩria arogĩa na wandandũku wa meciria ona wa kĩroho in Jesus name. 17 mũndũ wĩna Bible ya Gĩkũyũ namba cia magũrũ nĩ 576 tũrathoma Nehemia 2:17 Yarauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ngĩkĩmera atĩrĩ nĩ mũkuona ũrĩa ũhoro ũyũ twĩ naguo wĩ mũũru wa atĩ itũũra rĩa Jerusalemu nĩ rĩkiru ihoru. Taigue nĩ mũgũkĩona akĩmeta Nehemia akĩmeta akĩmoria atĩrĩrĩ haya na nĩ twatĩrũka o mĩaka gũtarĩ mũndũ wa neyumĩria kuona gĩthĩna gĩkĩ gũkũ
ameta kimera atiriri kai mutangiorora muone itura riri ni rikiru ihoru nona kwi andu matonaga buzi kwi andu matonaga gwikoru na ni kaundu gaturite ho ge koru o miaka tene na ndiga tene tondu kwi andu mena nyumba icio no muthio nyumba cia ndoro cio cikuraga nyeki ya yeru kuria nyumba yani ugakora atiriri mationaga nginya nyumba yo ni kugweragwa ona mationaga nyeki mationaga nyina okonyo mami wanyu muoyo kana baba wanyu nduonaga kwina githina muci ucio na ringi wina uhoti no nduonaga duwe nuru athie kundu ende mato ya rogano mwena ndungata ya Ngai gitomirugi ati kundu mwathire mwathiaga kiama getagwo kiama giki mbura kiura okay mugaga atiriri kukwa na kanyumba kegega tondu mwarugamire ona kioro no ne he mundu arathite akiga mbura ino ni kurugama tanjira atiriri mbura ino yaire tondu kwa ile mbura yari nene muno ri tanjira kuru mwathiite kwa mundu ucio ne kwa wakito nyumba ya ndoro nitungionire mwaki riu ri kwi andu matonaga buzi kwa kwina thina mationaga uria marirwo ni nyina daisi kinya kwi andu me mabũrũri ma nanja kuri andu me guku gwitu Kenya na ni atongu muno no kwa uria kwari ndonaga ihoru riria rikirite kuu ona kai mwathani ino niguo ndonaga kwina gathina. Praise the living God. Amen. Ona nä ingatirwo kwa muciĩ nä kä ho kä ho andå mationaga na nä må thä ndä andå mambie kuona umenya wambie kå ndirwo na roho å yå tondå nä roho må ru å ti roho mwega å nä roho må ru nä roho må ru roho må ru wa kwenda rä rä gå kuonithagia atä rä rä nä kwega we nä wonaga andå aingä na nä kä o kuiguaga atä rä rä tigai kå ngå rä ra makuo ma goro må no hä ndä ndä ithandå kå-inä tondå andå aingä nä marateceka ta rä u twä season ä rä a njega twä kä hindä-inä kä ho we gä a kå ingä ra maå ndå-inä merå å ndå nä atä rä rä he gä conoko å tarä weheria kwanyu itå ra rä a kwanyu rä nä rä kiru ihoru harä o rä rä nä hakiru ihoru nduonaga gakuo karä a må tumia ekerire ka mbere no gwatå raga nakå hau ndå rä wecire nginya gå thiä kå må gå rä ra kangä narä Nehemia akimera ta mutangiona murore uria guku ukirite ihoru ni undu wa ni miaka mingi yathiite gukirite ihoru gwakirite ki matekuona miaka mingi tani tuthome kiugo kingi ona cio ihingo ciario ri igacinwo na mwaki aya taiwe itura rigithukangio ona hingo umenye kwi hindi twaragia horo wa kihiko gia kwanyu uno kihiko gia kwanyu tarora nginya nä gå cinä macinä ihiko ciao twaragia ihiko ciminaga security matirä na security rä ngä karä kä ndä rainå ka gå thiä gwaka kä hingo mwathani agocwo tondå nä å rebatara rä rä buzi gå korwo wä nä security kwanyu tondå thaa ici rä gå tirä kä ndå gä taingä raga å njä raga nginya makungagä ra magathi kuiya mai na haleluya na guthukangia indo ni andu igana miturire yao ithukitio tondu gutikoragwo na ihingo ni ciacinirwo na mo ndiari uhoro wa ihingo cia nginya kiroho ihingo cia physical haleluya amen ikauga atiriri ciacinirwo na mwaki ukai tugacokererie rũthingo rwa Jerusalemu nigetha tutigacoke kumenwo haleluya ukai riu akimera na riu andu itu ukai riu tucokererie tutigacoka kumenwo reke ngikwire Nehemia ri ari mundu mugaciru muno kundu guku upstairs mentally riu turenda wone kuri andu agaciru muno na mbeca kuri andu agaciru makanyitana na itonga no kwao matangitikira guthio ni uria gwi guconoka muturire uria raikara ri ni muturi wa giconoko riu teka atiriri ta kinyukia ikinya riu ria witikio
na niguo riri ndugacie ni ukoragwo wendetwo muno andu ni moe ni uri gathina andu ni moe kwanyu kwena gathina akimenya itura ri ni ritu Nehemia akimenya itura ri ni ritu ndingitira kwene ndungitira kwa bari acege kamburi witu no witire kwa bari akamburi yes very true praise the living God ne tuonaga na ne towe riu ihoya riakwa ni atiriri riu maitho maku mambie kuhinguka wambie gwika maundu urute Jerusalem no menye Jerusalem niyo kwanyu utanathie Judea Bwana tukuzwe amen gutigatithio githerera arata ni gukunja atherera Jerusalem kwanyu wetherera thayo utanathie Judea. Praise the living God. Amen. Eni arua kiro meaning kuko na wa karuthingo gucokereria tuthigacoke kumenwo uguo niguo kigo kia Ngai kiroiga. Amen. Amen. Aha. Nikiwe Syria. Ninde Syria na njira nene muno. Ni undu ucio no woka no horo. Ninde Syria na njira nene muno. We Syria atia? De Syria atiriri. Uria tukoragwo tumenetwo ithuĩ twagire kuguũrĩrio reke ngikwire buzi mundu uri unyitaga maitu aitu aria me muoyo na aciari aria meho thaici ungithio momore kanyumba ka maitu guo karia gatene umwakire kanyumba kangi ka mahiga ga korofa ka mucii kairigirwo wega guko kwina kaundu gathaka mucii ucio ndumenagwo ringi guko nginya mwanjagia kwendithiriria andu manjagia kwendithiriria nona kou thome wangia kou nikuo kwambagia kugwo ngemi mwanake uria wa nyina wa hallelujah amen ona gikorwo niki buzi no nginya twirutanirie gukura andu aitu ukombo-ini wa maundu praise the living God amen nindona ni wathi weciria maundu maingi ndagikana nuthu no uguo niguo mwathani arenda uguo niguo arenda amen andu macokererie niguo rumena ri nikio rakora atiriri wi kundu kwega no ni uri suffer rejection mtumeri mori tutura tugucemaga mbeca ciaku ri cithiana ruhoro oguo uturite ukirite ihoru aya ndoko gutire hiko kungigia gikeno hingo ciaku cia cinirwo na mwaki aya koguo no nginya wambie kuoya ikinya tucoke kihumo-ini kia maundu ni tucoke magongona-ini maitu tutuirie horo tumenye ni ha watereirwo ikinya nigetha tutige kumenwo na niguo rumena ruthire niguo ruhuthanio ruthire na ndiraria uhoro wa mundu ona no aya ukwoni ni akumenete no ni kuri maroho makumenete makuhuraga mbara nyingi muno kana kwanyu gukorotagwo mwathani agocwo amen amen 18 kauga atiriri ngicoka ngimahe uhoro wa uria Ngai wakwa ari hamwe nani 18 tucokere ngicoka ngimahe uhoro wa uria Ngai wakwa ari hamwe nani andeithie ona ngimahe uhoro wa ciugo iria muthamaki anjirire na magikiuga atiri ni tugiukire twake tondu ucio magi kira hinya marute wira ucio mwega Bwana sifiwe ritwa Ngai rirogocwo tathikiriria buzi andu me kindu kimwe ri Ngai ni aragia Ngai ni aragia tondu ni aririe na Nehemia na Nehemia akiuga atiri gicoka ngikimenya Ngai hamwe nani undu wothe ureka undu wothe kwambia gwika menya riu wakinyukia ikinya ria gucokereria Jerusalem giconoko kiehere rumena rwehere ndakwira na mana Ngai ari Ikoragwo hamwe nawe njoke njari horo wa families ngarari ni ciguthira rumena ni riguthira kihuthanio ni giguthira wiru ni guthira kuirana ni guguthira na mathina ikuo ni ciguthira very true Bwana tukuzwe tondu riu Ngai ni okite akonania hamwe nawe njariria horo wa firstborn andu aria mehokeirwo micii kwao wewe na kaundu haleluya njaririe andu aria mahikanitie aroretwo ni ciana ciake iguru mutumia uyu hikite uri uroretwo
tũrĩkĩrĩrwo nĩ ciana ciake igũrũ ngwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ Mwathani-rĩ hamwe nawe wetĩkĩra na andũ aya makũigua ũndũ wothe mũrĩkaga ũrĩkoragwo wĩtĩkanĩire yani imekubalika nĩ mwĩtĩkanĩirie. Yes. Praise the living God. Amen. Koguo ũndũ wothe mũrĩkaga mwĩ kĩndũ kĩmwe. Yes. Very true. Hallelujah. Amen. Koguo ndoka kwaria hinya wa kũiguanĩra na kũiguana kuumirania ngoro. Koguo rĩ twerana ũmũthĩ muzi tũraikũrũka na haha twake rũthingo twĩke ũndũ fulani nĩ tũrenda gwaka kanitha nĩ tũrenda kwarĩria aciari nĩ tũrenda mahumba yani ũndũ ũcio wothe ũrĩkaga ndũrĩkoragwo na rita rĩa gũkararania. Andũ marĩkoragwo maiguithanĩrie ũgakora maũndũ macio nĩ mekĩka na mũkahingũrwo maitho. Reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa Nehemia arĩkirie kũiguithania na andũ aya oire ikinya hamwe na andũ aya makĩambia gwaka rũthingo rwa Jerusalem. Kiugo kĩa Ngai kiugaga makaga ũtukũ na mũthenya. Ũndũ ningĩ wa kerĩ makaga guoko kũmwe kwĩna iga ũkũngĩ rũhiũ rwa njora. Very true. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ macũthagĩrĩrio nĩ thũ ciarĩ ithatũ Tobia, Sanibalat na Geshem. Ke ngwĩre arĩkia gwaka rũthingo mũndũ gwĩtwo Tobia andũ acio marĩ atatũ maigire atĩrĩrĩ ona mbwe no ĩrĩgũithie rũthingo rũrĩkũ. Reke ngĩkwĩre ndagĩka ya mũico Ngai tu atũmire andũ acio amaconorithie Nehemia nake akĩrũgamia rũthingo rwa Jerusalem. Let me tell you tia gũkorwo wĩna guoya roho wa guoya wehere rĩu tũcoke na kũrĩa maũndũ maitũ mathũkĩire kũrĩa hingo citũ ciacinĩirwo kũrĩa maũndũ maitũ mathũkĩire twambĩrĩrie thabarĩ ya gũcokereria nakĩo gĩconoko gĩtweherere rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen. Ngai arotũiguĩra tha. Ngai arohe andũ aya ũcamba ta wa Nehemia wa gwĩtĩkĩra gũcokereria. Gũtirĩ kũndũ gũtangĩiguithanio gũtirĩ kũndũ andũ matangĩendana gũtirĩ kũndũ andũ matangĩgacĩra ũndũ ũcio wĩiguithanĩirio. In Jesus name. Amen. Na gũtirĩ andũ matangĩakĩra aciari. Gũtirĩ ona ũmwe gũtirĩ mũndũ gũtirĩ mĩrimũ ĩtangĩehera mbuzi andũ metĩkanĩirie. Gũtirĩ kĩrumi nginya kĩrĩa kĩaigirwo nĩ agu na agu kĩaigirwo gĩtangĩthira andũ maiguithanĩtie. Hallelujah. Koguo rĩ na gũtirĩ mũndũ ũtangĩrutwo kĩara-inĩ kĩa mathĩna andũ maiguithanĩirie. Na nĩ ngwenda kuma ũmũthĩ gũgĩkinya kũrĩ na rũmena rwekerirwo gũgĩkinya kwĩ andũ mataiguithanagia gũgĩkinya nĩ kũrĩ na ũndũ ũtũmaga mũtigacemanie kwanyu Mwathani aroeheria roho ũcio na nĩguo kũgĩe na thayũ andũ mambie gũbanga maũndũ mao na Ngai wa muoyo mũriugaga ta Nehemia na rĩu nĩmenyete Ngai ũrĩa wĩ wa na Ngai wa Isiraeli hamwe nani nĩ tondũ no nginya tũcokererie nginya mĩciĩ itũ tũcokererie ihiko tũcokererie bamĩrĩ itũ ona aciari itũ arĩa me muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Kamũhari gaka ka mũico kauga atĩrĩrĩ tondũ ũcio magĩkĩĩkĩra hinya marute wĩra ũcio mwega makĩĩkĩra hinya ũguo hĩndĩ ĩrĩa rũmena rũrathira nĩ wĩra mwega tũkũruta makĩĩkĩra hinya magĩtĩkanĩria marute wĩra ũcio mwega. Koguo rĩ maciaro ma kũmenwo rĩ na gĩconoko rĩ nĩ meheraga gũkagĩa maciaro ma wega. Hĩndĩ ĩrĩa andũ metĩkanĩria nĩ ngwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoe ndungata ya Ngai kambũri andũ aya andũ aya matũboraga ona ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ Ngai igongona rĩtwa ruta rĩa gũkũhunjĩria Mwathani ũtũteithie ũtwĩkĩre hinya ta Nehemia twĩkĩre mĩciĩ-inĩ itũ tũrute igongona na twarie ũhoro wa hinya wa Ngai hĩndĩ andũ maiguithanĩirie angĩkorwo nĩ kanitha ũtungatĩri wĩ hau nĩ ĩrakũgia ihinda nĩ ikinyu rĩu mwĩtĩkanĩrie na hinya wa Ngai kanitha wakĩke mũciĩ wakĩke wakĩrĩ aciari ũcenjerie your brother na your sisters ũcio hetwo hinya ũmacenjerie mũtũrĩre tondũ kuma ũmũthĩ Ngai ũrĩa warĩ na Nehemia nawe agũkorwo hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩguo twetĩkanĩria na twaibũra ũguo mbere ya Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Amen. Nĩ ndarĩkia
Ndari kiogora. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga. No wajikira hinya muno. Wambiriria atiriri. Ati we. We ni we gwika uguo. We ni we. Utie na mundu ungi. Ndukae kwira. We ni we Ngai ekuhuthira. Niguo. Ati nigetha turute wira mwega. Twarikia kuiguana. Twarikia kwendana. Tugie na thayo. Twacokanirira. Ni tukuruta wira mwega. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga. Ngai witu amurathime muno. No nyende uhe andu ya namba yaku ya thimu mutungatiri tondu riu ni guthii urathii. Niguo. Ni undu wa mundu uria mungicemania nake muthenya wa umuthi kana mundu hiu ukoretwo agetha namba yaku akameaga. Na mundu ungienda gucokaniriria ruthingo rwa kwao angienda kumenya uhoro makiria no ende gukuhurira thimu hihi. Amen. Yes. Na nie namba yakwa ni 0721 714 272 Pastor Beshege. Yes. Amen. 0721 714 272 Amen. Eyo ni namba ya mutungatiri Pastor Bethi Shege. Na mutikariganirwo mutungatiri Pastor Bethi Shege atungataga haria Kahawa West kanitha witagwo Shilo Mountain of Prayers. Yes. Wakinyo haria roundabout. Bas. Uguthio kilomita 1. Sigana. On your left. On your left. Igira. Yes. Igira hau. Yes. Waigira hau ukwetuka handu hetagwo Vedamin. Yes. Hau ga street ni kauri. Yes. Ruigiria uguo tekunoga. Yes. Eyo kanitha hau. Na nduguthi maguru muno. Ona iko wina ngari. Yes. Ugukana ni ugupaki hau nja. Yes. Tondu mwathani ni endete uguo. Na tariki 20. Mwaka uyu turi mweru. Yes. Amen. Twina kesha nene muno. Yes. Kuu kanitha-ini wa mutungatiri Pastor Bethi Shilo Mountain. Niguo. Ungikorwo wina undu wothe ungienda gu support kanitha wa mutungatiri Pastor Bethi ni kuri hinda turokaga haha tukienda kugura handu hau. Niguo. Na ni twendaga gicunje ogya hakuhi ciringi milioni 3,500 na Ngai witu ni atuheire nuthu yacio tugitikirio gukorwo tugithoma ho na ona thaa ici ndo turathie na mbere na gu support mutungatiri Pastor Bethi. Ungikorwo wina undu wothe na niwe maciaro ma kanitha ukurikia kuruta nyumba-ini ya Ngai faida iria mundu onaga nikio twaheana namba ya mutungatiri hau. Kana ndirehia ni kuga uguo ndu gubangite kuga uguo uguo ungikorwo wi hau na no ire tunyitirire mutungatiri Pastor Bethi na ungikorwo wi hau na wikaraga area ya Kahawa West kana wi guku Nairobi tariki 20 oka tugathie Shilo Mountain kanitha-ini wa mutungatiri Pastor Bethi tukahoya Ngai na turathimirwo mwaka mweru ni mutungatiri na tuhoerwo ati nigetha tugakinya tariki ingi ta icio na you are very welcome ugoka mukesha ucio. Yes. Ona ningi tukaribishe mwaka wa 2023 twire mwathani riu ni tuoka gucokereria Jerusalem itu. Tondu uguo niguo mwathani akenda tuhuthire kiugo giake. Na aria me hakuhi na Kahawa West karibuni sana. Ona aria me matura tofauti guku Kenya karibuni. Aria me na nja Ngai amwike wega. Ona inyuria mugacoka Kenya mugoka kigongona-ini kiu gitu thiini wa ritwa ria. Ona tugakorwo online. Tugakorwo online. Ona aria mena nja no magatwirorera na Ngai witu. Kesa kubwa sana ya Ngai agithamaka na kirathima andu ake. Amen. Namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684. Ngai witu amurathime. Amen. Asanteni. Thank you.